Nĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Taita Taveta kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Granton Samboja arekinyirie gũtarĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari yake ĩigĩte, kũrĩa Samboja augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagacĩrithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ, maĩ na marĩa matũrigicĩirie, ũkui o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũrĩmi. Kũringana na Samboja, thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi birioni 2.5 cia gũtwarithia na mbere tabarĩra cia maĩ, muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno mena maĩ ma kũigana. My government has embarked on the implementation of several notable water projects ranging from development of new water sources, borehole drilling, equipping and solar power installation. Ona ruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtitigĩtwo na thutha, kuona nĩ rũigĩirwo keheri kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 250 ĩta njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩno. In health services, my government has made deliberate efforts to improve services in our 5 hospitals, 19 health centers and 43 dispensaries across the county. Oho Samboja augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ ũthondeki wa barabara iria ciĩ rungu rwa thirikari ya kaunti, gũkũ akĩũria thirikari nene ĩkorwo ĩkĩambĩka mĩhang'o ya waki wa barabara iria ciĩ rungu rwayo. My government has embarked on a rehabilitation program of 41 roads across the county at a cost of 120 million from the fuel levy kitty, covering a total of 142.1 kilometers. As we embark on this program, I wish to call upon the national government to urgently intervene in the rehabilitation of roads that follow under its purview. The roads that are under the supervision of the National Government Constituent Development Fund also need urgent attention. Samboja akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩrathangania kwandandũra ũrĩmi wa marigũ kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi amo nĩ memathĩra baita ya ũguni. Farmers may not be able to meet the industry demand in the coming 2 years if proper measures are not put in place. My administration has therefore put in place strategies to increase banana acreage to 4,080 hectares from 2,080 hectares and improving production from the current 125,000 tons to 246,000 tons per year. Samboja akoretwo agĩkĩrĩra honge icinya o kuma rĩrĩa aiyũkirie matamu ma ũtongoria ta gavana wa Taita Taveta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.